Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 115 harĩ kwambĩrĩria mũrurumo wa mbere wa tabarĩra ya Murang'a Youth Service ĩrĩa ĩhete mbeũ njĩthĩ 30 o harĩ wodi 35 cia kaunti ya Murang'a mawĩra. Mũrurumo wa mbere wa tabarĩra ĩno ũkĩambĩrĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ 150 arĩa makũruta mawĩra mataũni-inĩ matiganĩte na makĩria gũtheria na kũhingũra mĩtaro rĩrĩ mbura ya mũringo ĩrĩgĩrĩirwo ta ũrĩa ngavana IRUNGU KANG'ATA atarĩirie. Kwĩna anake ũmũthĩ matanoka no nĩ magũka after 2 weeks nĩ hĩndĩ tũrenda kũmeka training arĩa magwĩtwo supervisor ũmwe per ward na twarĩkia kũmatrain nĩ makaingĩra after 2 weeks no inyuĩ mũkanjĩrĩria wĩra mũthenya wa rũciũ. For those 2 weeks mũgũkorwo mwĩ in the piloting program twetereire supervisors aitũ maingĩre no mũkanjia wĩra kĩ rũciũ. Wĩra-inĩ ũyũ marĩrĩhagwo ciringi 400 o mũthenya kũrĩa 100 rĩrĩtũmagĩrwo mũciari wa mũndũ na waruti wĩra aya makamũkĩra ciringi 300 na thutha wa mĩeri 3 magathura kothi cia gũthomera na mũndũ arĩkia akaheo ciringi 15,000 cia kwambĩrĩria biacara. Tũmahe wĩra wa kũhata taũni citũ cithere na o mũthenya tũrĩmũheaga ciringi 400 na mũrĩrĩhagwo o wiki. Minister wa mathako na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ABABU na NAMWAMBA akiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere harĩ kũhingia ciĩranĩro cia kĩama kĩa UDA cia gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra. Fursa ya kwanza ni kuweka pesa mfukoni. That is a critical element of the project we are flagging off or unveiling today. Giving our young people a livelihood. Na serikali yetu ya Kenya Kwanza wimbo ulikuwa pesa mfukoni, putting money in the pockets of our people. So it is amazing I can see the fulfillment of that vision of putting money directly into the pockets of young people. Mbeũ njĩthĩ aya nao makĩranĩra kũramata wĩra na kĩo na kũiga mataũni kũndũ gũtiganĩte marĩ matheru. Wakĩigua kũmũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera WAMBUI wa MWANGI.